Cia secondary kaingĩ tũrorereirie maũndũ-inĩ ma thukuru cia day, na gĩtũmi gĩa kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra nene na njĩra ya CDF nĩ atĩ Betty Sawa, Njũnyũtũ, ona Mũnga, ona Ndĩndĩ Nyoro, ona tũngiuga ona batha, Ngai nĩ agereire kana nĩ ahũthĩrĩte gĩthomo gũtũrathimĩra o kũu thĩinĩ. Na kaingĩ nĩ nyonaga ti wega mũciari ũrĩa ũrarera mwana ta ũrĩa twarerirwo gũtarĩ mbeca, mwana wake kĩroto gĩake kĩage gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ bithi na ũhoti wa thukuru. Na nĩkĩo twambĩrĩirie tabarĩra ya masomo bora ĩyo ĩrahutia thukuru cia day cia secondary, na cia mũrarandia nĩ 10, cia kĩharũ ciothe nĩ 61. Na harĩ thukuru icio ciothe tũrauga bithi, na nĩ mũĩ last year bithi nĩ 1000 o tamu, na nĩ ngacemania na principals rũciũ nĩguo tũbange ũhoro wa next year, nayo no ngũmwanĩrĩra na no maũndũ mega mabacĩrĩre onamo ona ma next year. Na bithi ĩkoretwo ĩ ngiri, na nĩ ndĩramenya ona tũgĩthiĩ na mbere ũhoro ndũgũcenjia mũno, na mwana akarĩa thukuru na akarĩa thukuru thikũ 6 handũ ha 5, na handũ ha kũrĩa gĩtheri thikũ ciothe arĩaga mũcere thikũ 3 na gĩtheri thikũ 3, nĩguo mwana ona rĩrĩa agũthiĩ thukuru Saturday agakora kwĩna kĩndũ angĩrũma, na nĩguo tuongerere mahinda mao ma thukuru. Harĩ o maũndũ macio ma secondary, no tũrahutia thukuru cia day gũciongerera infrastructure kana gũciagagĩria. Thukuru citũ cia day nĩcio rĩu twĩkĩrĩte ngia ya igũrũ mũno. Renovations nĩ irekwo December holiday, na kũrĩa gũtarĩ rabu na indo iria ingĩ nĩ njĩrĩga kũheana mbeca nĩguo twagĩrie thukuru cia day, mwana ũrĩa ũrathomera kuo agakoragwo hatirĩ na ngũrani na ũrĩa wĩ Murang'a High School na ũrĩa wĩ Kahuhia, nĩ tondũ mwana ũcio nake ena kĩhoto kĩa rũciũ rwega.